Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nituthiite na mbere muthikiriria itu gukorwo tugithie na mbere na kurora horo igi antenatal care na maundu ma mwana na macio mangi na Dr. Ikonya kuma Plainsview Hospital Ruiru agatuteithia na njira nene. Riu ndagitari muthikire gatuma njuke guku nigetha twire atiriri ni kuri atumia tari kuria gwitu Laikipia ni njugaga nanga gutetera ati mathibitari maingi gutire ni dispensary na ungigakora Nyahururu ni kwi thibitari ria nene ni kuri ta Samburu na Pokot kuria gutari mathibitari. Atumia aya no macerero guka thibitari tene tondu tikwenda kwao tari ingi ni tondu wa the geographical areas and scarcity uria kuhana. Riu mutumia toyo ni muritu na ni arafatarania kugia mwana na agire thibitari ni tuge ni acerero guka thibitari ona he ungi nake na thibitari hauja no ni uria kamamiriria so agakorwo ati hita ringi ndanagira mwana thibitari. Fata wa mutumia ohete nda guka thibitari tene ni uriku na guka thibitari no na to tene ta thibitari ni ni wega muno Wambui thengio ni undu wa guka gikaro giki ni wega muno mutumia wothe amenye ati ekurikia kuohanda na mahinda make ni makinya ma kuheo mwana kwina fata muno mutumia ucio aherwo mwana thibitari tondu kwina dangers iria cionekanaga mutumia akireba kana mutumia akigia mwana na maundu macio no matai muno ateithikire thibitari-ini. Koguo ri aikorwo ndukoretwo na complication yo yothe antenatal ri no uke thibitari wakinyia 40 weeks ukorwo wi thibitari kana ungeigua ruo kana ungiuma mai uthie thibitari kana he kabuku-ini karia tuheaga andu ka antenatal ni gakoragwo na danger science handu monanagia danger science gukerwo mundu angireo ni mutwe muno thie thibitari mundu angikorwo mai ni moima thie thibitari ungiona thakame thie thibitari ungigwa mwana ndarathaka wega thie thibitari koguo kabuku ni gakoragwo ka explainite danger science no ikorwo gutiri undu mundu onete ri wakinyia 40 weeks ri 41 ri no thie thibitari agikorwo ndwagitie kuigwa ruo. Haya ni hari kindu mutwandikagira gitagwo EDD expected date of delivery. Riu ufatie kumenya EDD atia ni mutwandikagira ingihitukia muno ithi nginya ha inginyiha muno inyihire nginya ha. EDD ri tuheanaga tu calculate 40 weeks kuma riria mutumia on the last periods. Koguo ri tugaga atiriri mutumia no aheo mwana 40 plus or minus 2 no tutie encourageaga muno mundu akirie matuku tondu uria gukiria matuku noguo mwana araneneha noguo kugia na mathina maingi koguo kuma 38 weeks ni ura expect guthii into labor anytime so by 41 weeks if no labor then wagwo ni guthii thibitari nigetha ndagitari amenye uria ukuheo mwana. Okay mundu agikiria hari ugwati gukiria hari no ugwati ugekiria tondu umenye hena placenta na placenta ni rathie gikaga atia it is aging koguo ri ni gukinya handu mwana hote ku aremwo ni ku get enough food and oxygen ni undu wa kiria wa aging of the placenta koguo ni wega matuko mathira the best ni mwana atia oime niguo hindire hitarengi ungira mutumia we kunene na ni ohete nda ungimutara ati iguru rigi kwihariria gugathie thibitari tene ndakaneterereria ruo rukire tungitara mutumia atiriri mahinda maku mathira maria wiritwo ni ndagitari ri thie thibitari yo tene tiga gweterera ruo mucii tondu kuria atumia maigaga megweterera kinya mai mariuma mari mucii that is very dangerous nikaba ukuhiririe ndagitari nigetha onongoro ni guthii into labor you are monitored urorwo wega nigetha ugie kana kega. Good na ni ngatho cia mwanya na nginyagia hau uguo turi tugacokia ngatho ni tondu wa kunyitana hamwe na ithue ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na Dr. Jane Ikonya kuma Plainsview Hospital mwira wa Ruiru ni we uma hamwe na ithue muthenya wa umuthi njitagwo Wambui wa Muturi. Bye bye, God bless you. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega.